Ino nĩ reri ya kuma Nairobi guthii Nanyuki iria yatigire kuhuthika makiria ma miaka 20 mihituku na guthararia ukui wa reri kaimana icigo-inĩ iria ihitukiire. Kwa ihinda rĩrĩ reri ĩno ihana ota mũgũnda, ona kũndũ kũingĩ nĩ ariganĩire kana kwari reri. Kuriukio kwa reri ĩno nĩ gwathugundĩtwo nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Nyĩrĩ mũtigaire wa Home Gakuru, ũrĩa wacokanĩrĩirie magavana 10 ya kaunti ĩrĩa reri ĩno ĩgerete, ũndũ ũrĩa wacokire kũhwererekera thutha wake gũkua. No rĩu kũrĩ na kamweneni ka reri ĩno Kuriukio thutha wa thirikari kũiga keheri-inĩ ciringi bilioni 3 cia kuriukia reri ĩno na kwarahũra biacara icigo-inĩ iria igereire makĩria gatagatĩ ga bũrũri. Na nĩ njũĩ ona colleagues arĩa angĩ governors Central Kenya Economic Block nĩtũkenetio nĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie tiarĩ wa gũcokia reri ĩrĩa ĩkinyĩte rĩu mũthĩ Nanyuki. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩaranĩria tũkĩaria akuĩta mĩaka 2, koguo nĩ tũgĩkenete nĩ tondũ wĩra ũcio nĩ wambĩrĩria. Mihang'o ĩno nĩ yambĩrĩirie icigo itiganĩte ta Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa reri ĩno yambĩtie gũthererio nacio kaunti-inĩ iria igereire ahũri a biacara arĩa makoragwo makĩhũrĩra biacara ciao reri-inĩ ĩyo makeherio. Tũtanyĩte reri ĩyo no ĩkinye Isiolo na ĩkinye kinya Meru. Ikinye Isiolo nĩgetha tu link kana tunyitane na Lapset corridor na hivi na mwena wa Meru nĩgetha tuthiĩ na mbere na kwaramia biacara gatagatĩ-inĩ ga kaunti ici citũ. Milioni 100 na rĩrĩa tũragomanĩte na railway kiumia twĩrĩga reri nĩ matũririe maũndũ maiganona gũcokanĩrĩria kana kũrehe andũ a biacara hamwe nĩgetha mone ũhoro wa biacara ĩrĩa magũkĩrutĩra reri. Kwarahũrwo kwa reri ĩno gũkuoya ihinda rĩa mĩeri 5 na ikorwo ĩkĩruta wĩra, ũndũ ũrĩa gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi oigĩte nĩ ũguni mũnene. Simultaneously in an effort to do it quickly. The timeline that the president has given us is about 5 months. Reri ĩno ĩgerete kaunti-inĩ 5 iria nĩ Nairobi, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri na Laikipia, na kũrĩ na mĩbango wa nĩ gũkorwo ĩgĩkinyio kaunti-inĩ ya Meru, Tharaka Nithi na Embu mĩaka ĩgũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Nduta wa Nyuthe.